cia Kenya mathako-inĩ matiganĩte nĩ icangararĩte muthenya wa kerĩ wa mbĩtĩka cia ayuthi cia mabũrũri ma commonwealth. Gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Tobago, timu ya Kenya mũbira wa volleyball ya gũthakĩrwo mũthanga-inĩ Abigail Chebet na Sharon Jepkosgei monanirie gũkorwo mekĩte meharĩri makinyanĩru na gĩkĩro kĩa igũrũ thutha wao kũheithia timu yao ũhotani maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Timu ĩno ya airĩtu ya volleyball ya mũthanga-inĩ ĩhotire timu ya Trinidad and Tobago na ũguo kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu inya ngũthi. Metusaidia kuwini ni tactics na confidence yenye coach alituambia. Pia kuna some techniques coach ametufunza. Hiyo ndio tuliapply na tukawin. Mechi ambayo imeisha hivi sasa imekuwa mgumu sana kwa vile tulikuwa tunacheza na wenyeji wa nchi na walikuwa na mashabiki sana. Imekuwa ngumu kidogo, lakini wasichana walijiamini, wakajitahidi, wakaweza, na imetupigisha hatua kubwa kwa vile sasa tumefuzu kuenda robo finali. This is the future. They are young and they have done very well. This is their first time out of the country, and I believe that this will be the big future that we have for our sport.